Mheshimiwa Kanini Kega wa kuria Kieni ni aratwirorera na ni arakenio ni wira turaruta ni agaithike na ngeithiria andu akuria kunditwo Kabaru kwina bururi wa Nigeria Nigeria me maguta umenye uguo kwina bururi wa Egypt Egypt ti ya riu ya tene tuna bururi wa South Africa kou mari utonga mwingi muno wa minerals hena bururi wa Morocco. Yes, I thought so. Morocco ndeci una kuo maguta hihi alafu tuna bururi wa Algeria. Algeria we maguta na ni bururi munene muno kou Algeria ni ibere itu Algeria na ni Algeria no mwaka korwo bururi ucio giturathiganirwo no mwaka kona maguta na kou ni Algeria maguta no mo matuhingicaga otherwise maundu maya mangi akorwo ni guturenia andu human kiria resource ri matingituona twibere muno kou South Africa, Egypt, Nigeria Nigeria niyo ibere Nigeria ndogo kira South Africa Sidome no tonga wacio haya kou Nigeria niyo ndogo na niyo ya andu ingi Egypt, South Africa, Morocco, Algeria, Kenya. Tunaona sawa. Yeah. Na tu sawa. Ini na twari namba 12. Uhuru atutiga namba 6. Uru ucio ngi nake uguka ri. Ndatugutha 3. Imwe. Ritare tutirathaka. Turenda namba imwe. Na turenda tuthiginya World Cup. By the way, President Yuri Ogiuroka atutware World Cup. Okay. I'm here. World Cup yogene yari. World Cup yogene ya 2026. 2026. Endigo, in 2022. Yes. Yeah, after 4 years. Githe da akora giteini. Atutware World Cup. Yes. By the way, yo demand yakwa. Iyo niyo minimum yakwa. President Yuri Ogiuroka atutware World Cup. Yeah. Minimum requirement. Ya Kamau. World Cup kaige he andu value tigo thigo thaka ta gukorwo ikwanyu ndenda Kenya World Cup ndenda kuona bururi witu githaka World Cup World Cup ya Russia 2018 yes na ndonire andu aitu abunge aitu makirihirwo na magithie Russia kindu gitawo benchmarking geciria tondu ni mathie ku 2022 ri ni tugakorwo tugithi World Cup haya Todie gazeti ni ya The Standard. Achiel Kachiel moja kwa moja. Twak Makende. This is my ugikari ugwale uramini exclusive. Yes. Na rugo horo wa dogeta Twak Makende todorere. Uhoro wa kiria we gazeti ni cieri. No korwo ati we haha na nduri ho. Utakira gimaramura ta ithuĩ. Okay. Ndaki watu Twak. Haya leto gethie gazeti ya The Standard. This is my legacy. Na ne gucokerete na no gutwiga ati ni akite farafara kilomita 11 kuma kwi 2,000 iria ciatigirwo. Na kurachika atiriri tamu ya mbere ri ambire giaka kilomita 8,000 na thaa ici ni aracokire araka kilomita 8,000 second term na first term ni akite 6,600. Good. Haya tungithie uhoro wa utongo cio ndakora twimire kuma namba 3 namba 12 nginya namba 3 turiku utonga wa bururi wongererekete makiria maita ta 3 kana 4 400 arutete wira mwega yes andu aria mari na mai thaa ici andu aria manyua mai matheru ni andu milioni 13 ati mundu ahinguragira muberethi gwake gwa kanyua mai uhoro wigie migunda ria turarima na mai land and irrigation tuna eka ngiri 664 na ciongererekete meri tondu ciari eka ngiri 300 ni tukihoro wogima wa mwire ni tukugite tukauga atiriri ni akite thibitari 1,912 kundu gutiganite kwanyu waga menya kungi ni ekuo ta guku Nairobi no na icagi-ini ici cia Nairobi na ni nundu nyonete wi thibitari icio nyingi muno na ci bata tondu wari taru mundu nituge ekuruta korogocori tajira mundu wa korogocori kimwira atware mwana thibitari riri Mama Lucy ni kuraihu kana Kenyatta no haiko he na gathibitari kanini ke hau ka diageta kanini na njira iyo ndemi thibitari nini na gikiro taru health center abe athie hau abe atagikiro hau ruko ngire mari alifao murimu munene kuria ruona nginya mundu na ni homa athire Kenyatta raini era-ini na he mundu ngi woka ni undu wa murimu munene nene riu kona nginya ni Kenyatta kwina congestion uhoro cio ni mwega wa guthondeka thibitari matura-ini Uhuru akiingira andu aria mari na medical NHIF mari andu milioni 4 na ngiri 400 atutiga andu milioni 17 na ngiri 100 aria moete kandi ya NHIF iguo ni andu kuongerekana maita 4 na no njuri andu makiria
muwe kadi no NHIF iko ijaga muno riu ri kiuria kiria roria ne geke hau atune the more legitimate question has to do with what the next administration will do with the borrowed funds. Wabere thirikari no nikombete mbeca nyingi na koria atiriri naragia ati mbeca cingikombwo na ihũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ni irehaga uthii wa nambere wa naihenya no rukire kiria tungĩũria kana kuringana kiuria kiria we aroragia kuria akiaria ri ni andu aria meguka thutha wake ri mbeca icio cia gukomba mageka atia nacio kana marikiraga mondo marikiraga muhuko ni makeka maundu maya turona we arekire kana marikombaga cigithia mihuko-ini yao. Ungithie page 4 Uhuru ni ara defend legacy yake na agatwira tumenyerere page 4 na tumenyerere andira magoka thutha wake bad success tungikona na bad success maundu kana makinya maria bururi ukinyukitie no urege guthi na mbere ucoke na thutha maduoru mangeingira mangi wa wathani wa bururi uyu maundu maya mothe ma Uhuru na Kibaki ni mathira tungikona thina muru muno Kenya. Hayo ngithi page 5 hara kianda ni president ni arorikire taratetagira kana tara endosa karua na gutikana na gweta Martha Karua na ritwa araugire atia atiriri he rooted for women to get into top leadership while acknowledging those in his administration. Araugire ni arutete wira na atumia na ni mongerora ri atumia aria taru cabinet yake kona atumia 11 foreign affairs ndere atongorio ni mundu ungi ihinda riothe ria wathani wa Uhuru kona mutumia ona no tumagweta maritwa atumia aria me thirikari-ini ya Uhuru Rachel Mamo Amina Mohamed kwa mathako Farida Karonei kwa migunda Margaret Kobia kwa uruti wa ira wa muingi Monica Juma kwa hinyora tuhuthagira niguo energy Betty Maina kwa uhoro wa wonjoria na iganda na ni turakire na sisi thirikari yuki urerari kwa mai na irrigation. Aya ungithio auditor general ni mutumia etagwo Nancy Gathungu na ni rita ria mbere na mundu munene aya tuthie judiciary tongoragio no Martha Koome. Aya ni tutonye na ni aheire Major General wa mbere mutumia kana mutumia wa mbere gwitwo Major General etagwo Fatuma Ahmed atwekire 2018 riu ni ho araugaga atiriri tene ri maundu ma atumia maiketio thiini wa Department of Social Services maira maria moneka ti marito muno ti maira maroneka me marito kuringana na nginya perception maundu ma atumia maroneka department no riu hende yake na hende ona yake Kibaki atumia ni matugeirio muno riu agakiuga atiri ona mwena mweke wa kumatugeria makiria tondu ona umwe wao ri ni running mate wa candidate na riu hau ni Martha Karua aragiukagira ni tuthie page 6 na 7 page 6 no maundu macio ciuranirire urio atiriri ikoretwo miaka 10 ya ciraniro 10 years of big promises, but what is there to show for it? Nike kigionanio maundu macio ni mataririo wega fiu ati tari ungethie hari thukuru 10 some of the promises ni ati 10 schools in every constituency to have a computer lab 2013. Ni maundu maria twerirwo na matina kinyanira mama matia kinyanira okay ucio ndwahingire uhoro wa thogora wa thitima kugwa ndona korwo wagwa na uhoro wa nyumba iria cia thogora wa thi gukorwo ciekuo no horo wa Uhuru ni atwirire 2019 ati ni gwakorwo na double the number of mortgage facilities kuma 26,000 nginya 60,000 by 2022 undu ucio ndunakorwo wahinga na gwatukati 30% of all government tenders and institutions to be reserved for youth and women with ni kwali na maundu mari maigitwo mandu ethi na matinata kuhinga atire abeti ya nini ino ya 30% ri ino no nyende tukinyire makiria tondu ni ngurikana ngeigua guo ati 30% ya tenda ciothe cia thirikari na turari uhoro wa thirikari ciere nginya county 30% ya tenders ciagiriire gukorwo cia reserved for youth women and persons with disabilities urenda kuga maticionaga mambo icio ni mwe cia ciraniro cia kirongo cia ne gathitira gari gutari kaudigira kaune gwachunguza haya page 7 ni ri ni uhoro wa ira kuria kiharo-ini kia Uhuru Gardens President Uhuru Kenyatta akinya kiharo-ini kia Uhuru Gardens ri ni oroire utongoria wa igogo na muthenya wa ira na daneta deputy wake toria kaingi gukoragwo deputy ni etagwo nigethete atongoria ciangi na undu uronanirie kana kuringana na mwandiki wa rugano ruru raiga atiriri ni uronanirie ati andu aya matikorogo ru me hamwe tondu 2 weeks ago hiria kurane mahoya ma bururi mandu aya maikarire mundu-ini metha-ini yake kana mundu metha-ini yake mundu-ini metha-ini yake na undu ungi kuracoka gathiti ne gatarie ni kaiga atiriri the president action told of a man who was keen on avoiding a repeat embarrassment tondu ya mathiko ma Kibaki kuratika ni kuonanirie gabica gatari kega ka deputy
kuga atiriri deputy Hodo igire deputy igire atiriri ati Kibaki niwe the best president Kenya has ever had. Nanyita nanyita ati igire rure miario ne kioneka tari ya ku embarrass President Uhuru Kenyatta mbere ya atongoria age na kwa na mafururi na kwa na ma president mage mokite thini wa mathiko mauma mutigaire Kibaki riu ira Ruto ndanake heo kanya ga kwaria na undu ucio rakionanirie ati andu aya matikoragwo me hamwe. Haya tuthie page 8 tuone mbica nuri wathi Uhuru Gardens tuone mbica cirari nuri urathi Uhuru Gardens dithiete njeru no ni thiete hindi riri hindi irari njuru ati nginya cioro ciari njuru piu kwarekaniririo ro uguo nginya na ndungiathire onyitete keragia na thimu tondu ona kuguthwo ni kuguthwo na kwari na giko kingi muno ni free kuingira mundu no athio ngenda anytime ya bururi ngucira riu ni ngucia noga uthire wonania wiyo na uingire tukwenda tweke story yo ya Uhuru Gardens rugano rwega rwa Uhuru Gardens uria kwari na uria riu kuri ni kurari na mabura madaraka ndikundu gutiganite ndona atumia me haha marari kuria Kakamega County kiharo-ini kia Buhungu acio mena nguo icio cia mahua hale igoro ni kuria kundu gwitwo Mama Ngina Seafront kuria Mobatha haya kuria Nyandarua ri na ndikora tutwara ri Francis Kimemia nera tongoririe mena na ni hindi ndona mahurito bisa na mutumia wake ndona mahurito ithitu heritwo with his wife handikitwo atiriri ni ndaga guthoma uria ngathiti andikite Nyandarua Governor Francis Kimemia with his wife and Kimemia in white dress no cio na dress ya white dance with members of Nyandarua County Choir in Kalau Town akukuria mwana wa Nyandarua ni kurari na mabura madaraka de kiharo-ini gia Karau hare na kukuria na Ikuru Lee Kenya Junior atongoririe mena Kimani wa Ngojiri traditional dancers kuria kundu gwitagwo Kiamaina Primary School kuria kundu gwitagwo na Ikuru atiriri haya uyu ni Kimani wa Ngojiri mena Lee mubunge wa Bahati mena Lee Kenya Junior governor wa Naikuru makeina rwimbo rwa kugura madaraka Kimani wa Ngojiri ni wa UDA Lee Kenya Junior ni wa Jubilee ni Jubilee Tibuntu Lee ni wa Jubilee joga wa Jubilee dojoria ndo acio kimoe Lee ni wa Jubilee Jubilee theinie aeri maraina makenete o aya yacio no kuranyitana ocio githe tiri Kenya Njui governor wa Naikuru wa Jubilee ocio githe Timoshimo Kimani wa Ngojiri wa kiama kia UDA haya hau kianda naho ri hena Uasin Gishu Deputy Governor Daniel Chepno na County Commissioner Stephen Kihara mabrama marari kure kundu gwitwo Eldoret hau kianda ni ciana cia Nyeri DEB Primary Nyeri Town Makeina na mwana ucio ngene ku mwana ucio ngene kuria gwitagwo Limuru Ndeia ma kuria cukuru cia ciana cia thukuru retwo Ndungo Njenga riu hau hena Assistant County Commissioner Peter Mose na Chief wa Ndeia ni mutumia tagwo Bethi wa Ngari ni wacio maraina na twana hau maikongwe ni ungiajuri kaundu no tondu no riari kaundu kegie ke Lee Kenya Junior na Kimani wa Ngojiri wega maundu maya ri matikara muno nduma-ini matikara nduma-ini no marika atia riu tutigane na ndeto ingi tutirekeria hau ngatukinyie hau ndikimana uhoro wa riri wa Mosala wa mo page 41 47 page 47 Mosala ni muthaki wa Liverpool na ndo akuma Misri page 47 etawa Mosala ni agenagia Mosala ri kuratuika ni arenda kuma timu ya Liverpool niki tondu matiraiguanira riri kagina ni arenda kwandikithia kandarathi njeru umenye Mosala kirafini kia Liverpool ri nio marihagwo goro mena mundu gwitwo Van Dijk na kadegete go Thiago Alcantara no marora mundu gwitwo Mosala na nigwa ingiririe bao nyingi na nigwa ateithiririe Liverpool kuya iheo ri kwina andu angi 13 marihagwo goro kumukira na amwe ni ta Cristiano Ronaldo wa Manchester United ulio heagwo 385 million 56.4 million anita heagwo 56 million kiumia enio ici ni cia kiumia ni kiumia cia kiumia kimwe ona atakiri hagwo gukira Kylian Mbappe wa PSG na no ri hagwo mbeca iria nyingi muno ari hagwo million 92 o wiki riu ri Musara ni aguthi riu Musara ri
matire maraiguana tondu ne mamuhe kiri arenda kana athie. He is ready to quit Liverpool. Aya. Ni uri horia wagiriire kana othie. Ni guthia gogu. Eni. Taru no cio Kylian Mbappe. Mbappe no wa PSG na no wa Faranja. Arenda guthie Real Madrid. Araikario thia arerwo kiria giothe okuga ni tugwika. Nginya no already decidaga no kuhura peno. PSG githaka no already decidaga nginya no kuhura kona. No tondu nyora mubira tari timu re ti mundu kiumbere. Musara ngima Liverpool ni kogwe kogo. Eni. Timu egwe fio. Ethira ni undu wake. Gwikaga atiriri. Mubira ni team work. Yes. Tondu gwiraga ni kuri ni monida striker mwega, midfielder mwega, defender mwega na goalkeeper. Iyo ndio spine ya team. Kiuria ni riri. No kwi muthaki mukoragwo nake. Mugithaka ore othe muthakite average riri mutikoingeria na mutikoingerio. No mukorwo nake atume muingerie. Koguo timu iniri ni amu inspire kuhota kana ni acaragia uhotani from nowhere. No tikuga agithia ati timu no igwe. Nituonete athaki ingi muno mathamaga timu ikaharagana. Teriko. Taru Manchester United ri athaki mathia agithirire. Akirinde akoragwo akiuga. Muthaki umwe akathie magathira. Omwe tu. Eni. Eni. Aya. Taru medirie defender wetagwo Vidic. Where are they? Manchester United. Yes. Mafans mayo goko neta. Nige referee. Referee. Karaja wa meki. Negio. Karis wa Masharia. Ndaku no ri oroiga. Karaja wa meki akoragwo wa Arsenal ni kuhitha. Akoragwo ahithite white. No a lead. Cio ni Manchester United Damo. Brendan, Jimmy, Katani mo Arsenal. Okay. Tametekeria ni tugicokera ithaa ria thaa igire tukorwo horo wa murimu wa tronda niguo ulcers na tugukorwo na mundu witagwo Ngeshwa wa Mbui ikorwo na kiuria o gothe kigi horo wa karonda kada ni tugukorwo tukiaraniria nawe nake ithaa ria thaa igire guo na ndu no kahinda gaka kama gwa kangethera tora nginya kuria county-ini ya Nyandarua na Nyandarua enda gutira atia na Nyandarua kama tugukorwo na mheshimiwa speaker wa county ya Nyandarua Ndegwa wa Home tukiaria cia uteti na utongoria mwana ucio rikana ni aretha gite kia governor wa county ya Nyandarua. Thengio muno Karish Macharia wa Kamago kuma Kikuyu watu wa gucera Uhuru Gardens ukajira tuthie nawe. Ona ni no nyende kuthie ngeroragira makavazi ya kitaifa kabisa. Collect fare kwa boda au